Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega rucini ruru rwa muthenya wa umuthi, wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai. Nie ndi mwega na ndina thayo wa Mwathani na ndina hinya wa Ngai uria uthurite na akanyamura. Njitagwo Bishop John Githiri na twi thiini wa kigongona-ini kia Ngai mutura muoyo, kigongona kiria twihokeirwo nie nawe ni Ngai gia Theophilus TV, na nigetha tutungate hamwe nawe mahoya-ini ma rucini. Arahuka wakorwo ndwarahukite ni wega utigane na murengeti, tondu muini wa rwimbo ateithirio ni Ngai akiuga toro wa ithayo ndukona kindu. Uguo mwarahuki wa Ngai ni arahuke nigetha tugathe Ngai, tuinire Ngai, tuhoe Ngai na tutungate Ngai uria twitite na Ngai uria tuthurite na agatwamura. Rucini ruru ni rwega, wi karibu sana uri o hari uri, aria mari mabũrũri ma nanja, aria mari bũrũri-ini witu wa Kenya, aria mari online, ni kuri andu mari mwena-ini wa Facebook, Ngai witu amurathime, ni kuri andu mari mwena-ini wa YouTube, Ngai witu aromuiguirira tha, ni kuri andu mari mwena wa Theophilus TV, Jesu witu amuikarie na amumenyerere. O hari uranyitirwo uri kana hari uranjirorera uri, reke tunyitanire nawe mahoya ma rucini nigetha tutungate Ngai witu, turie rutha nigetha Ngai etikire gutwarana hamwe na ithui, na wi murathime na wi muririkane na wi muhotanire. Rekei tuhoe. Ni twakwinyihiria muno we Ngai wa iguru, we utacenjagia na utagarurukaga. Ni tui ithui turi andu ehia, turi andu aganu, andu matagiriire gukuhiriria kigongona-ini giaku, andu matagiriire gukuhiriria giti-ini giaku gia thamaki, no ni tondu wa tha iria tuthaithanagirirwo nacio ni Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ngai witu tukiragiririe no gatuohera no gatuthambia no gatutheria, ni tondu wa mawihia na mawaganu maitu. Ndatheria na kigongona giki na thakame ya Jesu Kristo, ndatheria na thakame ya Jesu Kristo, ndatheria athuri aya na thakame ya Jesu Kristo, na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi ndamatheria na thakame ya Jesu Kristo. Ndahoya gutherio na kwamurwo niwe. Ndigaine Mwathani ngorwo ndi kigongona-ini giki, no ni tondu wa tha ciaku no tugi waku ni wanjihokera gukorwo ndiho, ritwa riaku rirotugira. Twi moko-ini maku Mwathani, rucini ruru tuoria kirathimo giaku utwarane hamwe na ithui. Wira wothe tukuruta reke ukugocithie, wira wothe tukuruta reke ukwambararithie, kiugo tukwaria reke giguteithie na gikugocithie. No uririkane mĩĩrĩ ĩno itũ ya kũmbanĩrio na nda kana rũkũngũ rwa thĩ, tugaciarĩrwo mehia-inĩ na tugakũrĩra waganu-inĩ. Jesu ndukae kũira ngoro nĩ ithuĩ na ndukanae kwaga gũtũthikĩrĩria na kwaga gũtũrathima, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Na nĩkĩo ũrarutire igongona rĩega na rĩtĩkĩrĩku kũna rĩa gũthambagia mawĩhia na mawaganu maitũ mũtharaba igũrũ rĩa thakame rĩraitĩkire, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tukiambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku, twahoya guthererio kigongona giki ni thakame ya Jesu Kristo na kwamũrĩrwo kigongona giki ni thakame ĩno na mwaki wa Roho Mũtheru. Twĩ moko-inĩ maku Ngai witu, tutongorie maũndũ-inĩ mothe. Tukiambĩrĩria wiki ĩno mahoya ma rũcini, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witu. Nĩ thengiũ mũthamaki wa thamaki nĩ tondũ wa mahinda marĩa ũtũhete, ona marĩa ũgũtũhe, ona marĩa tũgũtwarana hamwe nawe twĩ thĩinĩ wa kiugo gĩaku. Aria mari mabũrũri ma nanja ndaria kirathimo iguru riao, aria mari bũrũri-inĩ wa Kenya ndaria kirathimo iguru riao. Wigocithie Ngai ni tondu ni uri riri ona ni uri uhoti, na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
Jesu ateithie nĩndĩha ndĩte wega ihiga-inĩ rĩa Jesu kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati kwĩhoka o thakame. Nĩndeithagio nĩ mwĩhĩtwa na kĩrĩkanĩro gĩake, nĩtheragio mehia mothe nĩ ũndũ wa thakame. Nĩndĩhandĩte wega ihiga-inĩ rĩa Jesu kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati kwĩhoka o thakame. Nĩndĩhandĩte wega ihiga-inĩ rĩa Jesu kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati kwĩhoka o thakame. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ akũrathime mũno mũno na gwĩke wega, na Ngai witũ agũtoranĩrie mũno o harĩa ũrĩ na ũgĩe na thayũ na ũtugi wa Ngai. Tũtiĩrĩganĩte mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na Ngai nĩatũteithagia na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na Ngai nĩatũkuithagia mĩrigo o ĩrĩa angĩenda gũtũkuithia. Ngai nĩatũkuithagia mĩrigo na agatũigĩrĩra mĩrigo ciande-inĩ citũ o ĩrĩa angĩenda gũtũigĩrĩra. Na nĩ wega nĩ tondũ waku nĩũhetwo gũkirĩrĩria na ũkaheo gũtaũkwo na ndwagagĩte. He rwĩmbo rũinagwo na nĩ inyuĩ mũrũinaga nĩ mũrũĩ mũno: mũtikananyue maria njĩra-inĩ, mũtikananyue maria njĩra-inĩ, kana mũnyue maĩ ma kwaraha. Gĩthima kĩa mũhĩrĩga wa Juda, mũrita wa Daudi, nĩgĩtherũkaga maĩ me muoyo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ mũtikananyue maria njĩra-inĩ, ona kana mũnyue maĩ ma kwaraha. Maĩ ma kwaraha nĩ kuga atĩrĩrĩ, maĩ mataratherera. Tondũ mũrita-inĩ ũrĩa wa Daudi nĩ haratherũka maĩ me muoyo, nĩ haratherũka gĩthima kĩa maĩ mena ũhotani. Andũ arĩa matanyuaga maria njĩra-inĩ manyuaga maĩ kuma mũrita-inĩ ũrĩa wa Daudi. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Gũkirĩrĩria nĩ kũrehete hinya na gũkarehe ũtorania na gũkarehe wĩhokeku mũnene. Ũguo na rĩrĩa mũkirĩrĩirie nĩ ngenaga nĩ ũndũ ũcio, na rĩrĩa mwagĩte kwagaga nĩ ngenaga nĩ ũndũ ũcio. Ũguo Ngai amũrathime na mwĩke wega, tondũ mũrita-inĩ ũrĩa mũnyuĩte nĩ wa gĩthima kĩa maĩ ma Daudi. Mũhĩrĩga wa Daudi nĩ ũrĩ na maĩ matheru. Ngai
anguithĩtie mũrigo wa mahoya, na rekei ndĩmwĩre no tũremwo rĩngĩ nĩ gũkinya haha, no nemwo rĩngĩ nĩ gũkinya haha rũcinĩ, no nemwo nĩ gũkinya hwaĩ-inĩ. Ndũmĩtwo mwethia-inĩ, Ngai nĩ atũmaga andũ ake kamwethia-inĩ, magathiĩ makahurũka, magathikĩrĩria ũhoro, magathikĩrĩria ndũmĩrĩri. We nawe nĩ hĩndĩ ũranganga, na nĩwe ũgĩrĩirwo ndũmĩrĩri kĩrĩma-inĩ, nĩwe ũgĩrĩirwo ndũmĩrĩri ngurunga-inĩ, nĩwe ũgĩrĩirwo ndũmĩrĩri mwethia-inĩ. Musa rĩrĩa agĩrire maathani kĩrĩma igũrũ, akorire Isiraeli rĩtharanĩtie, rĩkarĩa rĩkanyua, rĩkahũna rĩgatharania, na magaicũhia Ngai ya mĩhianano, tondũ matiakũranĩte Mutha kana Moses nĩ gũthiĩ athiĩte handũ keheri-inĩ atwarĩtwo nĩ Ngai. Ndũngĩtiganĩria wĩra ũyũ kana gũka gũikarĩra gĩtĩ gĩkĩ ũthiĩ ũgakome. Ndũngĩtiganĩria gĩtĩ gĩkĩ wage gũgĩikarĩra, ũkorwo nĩ kũrĩa ũrarĩa na nĩ kũnyua ũranyua, no ũkorirwo wĩna handũ hahĩtanu, sana sana wĩ mũndũ wa Ngai. Ngai witũ amũrathime mũno mũno ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ amũririkane na amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Ũguo mwĩkaribu sana, nĩgetha tũthome na tũigue mũgambo wa Ngai, ũrĩa Ngai witũ arenda, ũrĩa Ngai witũ aharĩrĩirie, na ũrĩa Ngai witũ atũbangĩire. No ndũkae kũnyua maria njĩra-inĩ, ndũkae kũnyua maĩ ma kwaraha, tondũ maĩ mataratherera nĩ marĩ gĩko kĩamo na nĩ marĩ gĩko kĩingĩ. Tondũ ithuĩ mũrita-inĩ ũrĩa tũnyuaga nĩ mũrita wa maĩ matheru, mũrita wa Daudi. Gĩthima kĩu nĩ gĩtherũkaga maĩ mega na gĩgatherũka maĩ me muoyo. Ũngĩnyua maĩ me muoyo nĩ ũnyotokaga, ũngĩnyua maĩ me muoyo nĩ ũiganagĩra, ũngĩnyua maĩ me muoyo ndwangangaga ona ndũgĩaga na kwagaga. Ngai nĩ akũheaga gũkirĩrĩria, Ngai nĩ akũheaga gweterera, na Ngai agagũtoranĩria maũndũ-inĩ mothe. Mwathani arogocwo. Ta wĩrorere mahinda marĩa wanakorwo ũtarĩ na roho mũtheru wa Ngai, nĩ wagagaga, ona warĩa kĩ kana kĩ ndũrahũna, ona wanyua kĩ kana kĩ ndũranyotoka. No ihinda rĩrĩa ũrathimĩtwo na kiugo kĩa Ngai, no kagĩa na kĩrathimo kĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ũkatwarana na Ũtatũ Mũtheru, nĩ ũkiragĩrĩria na nĩ ũnyotokaga na nĩ ũhũnaga na nĩ ũtwaranagwo nawe nĩ araika Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo nĩ wega nĩ tondũ wa thikũ icio itakoretwo ndĩkuo rũcinĩ na hwaĩ-inĩ, ta kiumia kĩu gĩothe kĩa Mandel Prayers ndiaingĩrire, no ũtugi ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai nĩ mũingĩ na nĩ mũiganu, na rĩngĩ mũndũ na nĩarabatara onake kwĩĩta kamũcemanio nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa wĩ mbere, na nĩ tondũ wa maũndũ marĩa Ngai atũharĩrĩirie, tondũ Ngai nĩ atũharĩrĩirie maũndũ maritũ mũno na maũndũ manene mũno makĩria ma marĩa tũrona. Injiri nĩ kũhunja thĩ yothe, maũndũ mothe marĩa Ngai athagatagĩte nĩ mekũhinga na nĩ megũkinyanĩra. Ũguo rĩ, ithuĩ kĩrathi kĩrĩa tũthiaga, ta niĩ kĩrathi kĩrĩa thiaga nĩ kĩrathi kĩritũ mũno, na tũtingĩraga na mũndũ, na nĩ kĩrathi kĩruo, nĩ kĩrathi umagĩra gũkarahũka mbara, ũkamenya na kweli nyuma kĩrathi. Ĩno nĩ thũmbĩ ndorete kũhumbwo, thũmbĩ ya ũtoria. Bwana asifiwe sana. No kaigua na nyuma kĩrathi, na kĩrathi kĩu rĩ nĩ kĩinainia kanitha, nĩ kĩinainia meciria makwa, nĩ kĩinainia ngoro yakwa, ona nĩ kĩrathi gĩkũinainia thĩna yothe, tondũ kĩrarutanwo nĩ mwene thĩ, kĩrarutanwo nĩ mwene ũhoti, kĩrarutanwo nĩ mwene hinya. Mwathani arogocwo. Ngai arandeithagia ũhoro waku we kwaga kwaria mũno. Tiga gũkorwo wĩ mũndũ wa kũingĩhia ndeto itarĩ na kĩguni. Tiga gũkorwo wĩ mũndũ wa kũingĩhia ndeto itarĩ na gĩtũmi. Tiga gũkorwo wĩ mũndũ wa kũingĩhia ndeto itarateithia. Ingĩhia ũingĩ
wa kiugo kia Ngai thiini wa rurimi-ini rwaku, weherie ndeto itari na njira, ndeto itari na kiguni, ndeto itari na uteithio. Ngai ni arandeithagia uhoro wa gweterera, na rwimbo ruria rwinirwo ni Daudi thiini wa Thaburi 40 ati gweterera ndetereire o iteguthethuka, no ndagire kuona wega na utugi wa Ngai. Ari na ithe witu, rwimbo rwa gweterera tutiri naruo tunui-ini twitu, meciria-ini maitu, ngoro-ini citu ni turateng'era, tunakimbia sana. Uhoro wa gweterera kuria Daudi etereire, kiugo kia Ngai kiugite atietereire o ateguthethuka, no ndagire kuona wega na utugi wa Ngai. Ni kuri no thamaki ukuhituka, tuhitukane naguo tu ihenya-ini, no ni witu. Ndi kana ne wanyita, ni kuri thamaki tukuhitukana naguo bara, we wi ihenya-ini tondu nduri na gweterera thamaki uhituke. Ngai witu ni atuiguirire tha. Uguo ni gukiririria na gweterera. Bwana asifiwe sana. Na ndona kindu kiuru, tohitukanite na kindu giaku na ndukimenye, tohitukanite na kindu giaku na nduragitaukwo, tondu wi wira-ini, tondu meciria ni manogu na ni mahangite muno, magiteng'era gukinyira kiria wiriragiria, no wiritwo weterere, ndwiritwo uteng'erere. Ndui kwanyu mugaka ni guteng'era kana ni kweng'era kana ni kwenyera, ndwiritwo wenyerere kindu kiu kana uteng'erere kindu kiu. Bwana asifiwe sana. Ngai arari uhoro wa gukiririria gwitu, tondu ni kuri no ndu uria Ngai abangite, na ni kuri na wira uria Ngai ahaririirie kuruta. Uguo ni ndigithire ni ndige ihenya ria maundu, tiga guteng'erania na ndu urona magiteng'era. Andu maroiga atiriri ni gukiire, ni ihinda ria kuoya, ti ihinda ria kuoya, ni ihinda ria gweterera, gukiririria. Makioya kuoya ri, mekuoya thahabu itari njine wega, mekuoya gold itari njine wega. Mwathani arogocwo. Eterera. Githe ti mundu weri woigire na ndiwe kana ateithĩtio ni roho ũrĩkũ ati mvumilivu hura mbivu. Ndũngĩteng'eria mũtĩ wĩruie matunda, ndũngĩteng'eria ihũa rĩrute kĩro. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Tũgũkorwo he ihenya wateng'erire ũkĩhĩtũkana na kĩheo gĩaku, ũkĩhĩtũkana no thamaki ũrĩa wĩ waku, no athiĩ kahora kahora nĩ ũramũkĩra. Kindu kiuru nĩ gũtaganĩria. Ndukae gũtaganĩria mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ndukae gũtaganĩria, tondu kwĩna hinya wĩho igũrũ rĩa gũkirĩrĩria. Gũkirĩrĩria kũrehaga maũndũ manene. Ngai witũ akũrathime. Ũndũ ũcio ũngĩ kwenda gũkwĩra, rekei tweherie tamaa igũrũ rĩa mũtũrĩre, tweherie tamaa. Mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ iyũrĩtwo nĩ thuti cia maũndũ ma thĩ, na tũraiyũrwo nĩ thuti cia maũndũ ma thĩ tũkiugaga ũguo nĩguo thĩ ĩtariĩ. Ndũkagĩe na tamaa ya ũndũ. Wagĩa na tamaa nĩ kũũrwo ũragwo nĩ kĩrathimo. Na ndĩrakwĩra ũcio nĩ ũrutani wandĩkagwo rĩera-inĩ. Ndũngĩtaũkĩka nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, no ũtaũkĩkire ũgĩtaũrĩrwo na ngĩtaũrĩrwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Tamaa nĩ kĩndũ ũgwati ũthamaki-inĩ ũrĩa tũrĩ. Nĩ kĩndũ ũgwati tamaa ũthamaki-inĩ ũrĩa tũrĩ, tondu ũrĩaga mbegũ ndũrũ, tondu itikoragwo ciĩ njĩru, tondu ndũna
nĩ wagĩa na kĩndũ gĩtagwo tamaa. Ngai arandeithagia ũhoro wa tamaa nĩ ũragĩte andũ aingĩ mũno. Ndiramenyete nĩ roho, tondũ Ngai athomithagia ũrĩa ekwenda gũthomithia, tondũ nĩ Ngai, na njĩra nditũ mũno, na njĩra ya gwĩtigĩrwo mũno, atĩ nĩ roho. No ririkane kũrĩ ũndũ ũngĩ ndagũthomithirie, nĩ ũkũnjĩra nĩ ũrĩkũ. Ũrutĩirwo magongona maritũ mũno, na ũkarekererio kũrĩ athĩnjĩri Ngai, ũkarekererio kũrĩ aini, ũkarekererio makanitha-inĩ, na ũkarekererio magongona-inĩ, na ndaimono ikehanda. Na ndironaga roho wa tamaa ũgĩikio thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩ thogora mũrĩhe mũnene mũno wa thakame ya ciana iciarĩtwo itarĩ nginyu. Tondũ tamaa nĩ kĩndũ kĩhithĩte na gĩũkaga kĩhananĩtie na roho wa kwenda gũtungata, no thĩinĩ waku nĩ tamaa ĩho. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, ĩtanjĩra atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩkĩ waiguĩrĩire thuti kana ũkĩgĩa tamaa nakĩo ũkĩambĩrĩria gũgĩitĩra mata, no gakoraga ũguo tiguo we ũhana. No nĩ ũrerirĩria gĩkĩ, no ũkerirĩria gĩkĩ, ũkerirĩria gĩkĩ, kĩa mbere gĩtanahĩa ũkerirĩria gĩkĩ. Ndĩrakorire tamaa nĩ roho mũru mũno, na wĩhithĩte mũno, na ũkĩte kũnina anointing. Nĩ ũkũnina maguta ma Ngai. Nĩ ngatho kwĩ Ngai ũrĩa ũguragia maũndũ marĩa mahithe, atĩ ũranina no kanina anointing. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tamaa. Jesu witũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ndarĩ na tamaa, tondũ erirwo nĩ Saitani akorwo we nĩwe mũrũ wa Ngai. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 4, ĩra mahiga maya matuĩke mũgate nĩgetha ũkĩrĩe. Gĩtungumanie thĩ, tondũ maandĩko nĩ moigĩte nĩ agathara araika ake, ndũkae kũgũthwo kũgũrũ na ihiga kana unĩkange mahĩndĩ. Bwana asifiwe sana. Ndirakora roho wa tamaa. Jesu witũ ndarĩ na tamaa. Mwathani arogocwo. Andũ arĩa Ngai athurĩte matiarĩ na tamaa. Ririkana mũndũ ũgwĩtwo Shadraka na Meshaki na Abedinego na Danieli makĩaga tamaa ya nyama cia mũthamaki. Ngai akĩmehereria roho wa tamaa. Tamaa na Gĩkũyũ nĩ kuuga atĩ nĩ thuti kana nĩ kwĩrirĩria, ta ndarĩriai wega nĩgetha andũ aya Ngai manyite. Ngai arandeithagia roho ũyũ warahũkĩte na warahũkire tene, nĩgetha iheo citũ ithatio nĩ ndaimono. Tondũ ingĩenda kũgĩa igweta ndĩ metha-inĩ ĩno, ingĩgĩa na tamaa ndĩ metha-inĩ ĩno, kũrekanio yũndũ. Andũ magĩcirie nĩ yũndũ marĩka nĩgetha mamenyeke, nĩgetha magĩe igweta, nĩgetha magĩe ngumo, magakora nĩ meyaũrire nguo ciao. Ũcio nĩ roho wa tamaa wĩhithĩte, ũkĩte gũthũkia anointing ya Ngai, kwĩrirĩria. Nĩ kwega kũu. Nĩ wega John Kahĩgi. Bwana asifiwe sana. Ndĩrakorire nĩ maũndũ maritũ, nĩ maũndũ maritũ mũno, no nĩ maũndũ mahũthũ tũkĩmona. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ maũndũ mahũthũ tũkĩmona na maitho. Ndiramenyaga na ndiramenyete atĩ tamaa ĩroka gũthũkia anointing.
no kugerera roho-ini mutheru wa Ngai akaguria na akonania. Bwana asifiwe sana. Ndutikana kwiririria niguo twero ni Grace Ruben. Ngai amurathime. Mwathani arogocwo. Tamaa reke yage thiini witu. Tamaa nitumaga mundu iye. Tamaa nitumaga mundu ahenanie. Riria wahenania ri kana riria waiya ri wi Ngai-ini nduri Ngai-ini. Riria waiya ri riria wahenania ri wi utungata-ini. Na ndirakorire kiugo tamaa yikitio nginya miri-ini ino itu. Tamaa nduranyotoka. Na nikio kiratuma wone ni urathie haha ugathie haha ugathie haha ugathie haha tondu tamaa yukite kunuha anointing. Wimbuthuri ugakorwo wina ucio na mutumia ucio wina ucio mukurakuru wina munyinya nyinyi wina mwethethe mutumia taguo wina muthuri ucio wina ungi wina ni tamaa yukite guthukia that anointing iria thiini wako. Bwana asifiwe sana. Kuri maundu maingi muno maria Ngai ahithuritie moria kanitha iguikara ihinda ringi riguka. Ni ciugo huthu muno iria Ngai athomithitie nacio no ndiraciroraga na ndiciroraga ngamaka. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wakorwo na roho wa kwĩyenda we ukeyenda nginya ũgakĩria. Nĩ kũrĩ kwĩyenda kwega na nĩ kũrĩ kwĩyenda kũũru. Ũgakoragwo atĩrĩrĩ ndũrenda mũndũ ũngĩ hau ũrĩ. Sana sana andũ arĩa marĩ ũini-inĩ, andũ arĩa marĩ ũhunjia-inĩ, andũ arĩa marĩ ũtongoria-inĩ nĩ meyendete mũno. Na nikio gitumaga wone ũgĩũkĩria mũtwe ũhana ta ũrabinga mũmbunge wa kwanyu ũragagwo tene. Nikio gitumaga wone ũgĩũkĩria mũtwe ũhana ta ũngĩrũgama gĩtĩ kĩa gavana ũninagwo tene tondu mũndũ ũcio wĩ hau nĩeyendete. Ndironire thĩinĩ wa spirit-inĩ ya kwĩyenda ni hari na spirit itagwo kingly spirit. Iyo thamaki. Bwana asifiwe sana. Na uhoini wa mihianano ukoragwo gayanĩtio na categories na groups. Na ũngĩkinya level ya kingly spirit ni woyaga dominion, uthamaki wa daimono, uthamaki-inĩ wa saitani. No gakoragwo no uhote gucenjia maundu maingi muno within a second. Na no uhote gwicenjia. Na kingly spirit niwe koragwo na andu ameitaga sorcerers. Oguo maruta magongona nigetha makinye hau magoka makahurunja magongona magutuma mumende, maroho magutuma mumende. No uguo tiguo Ngai arenda. Ni kuremwo turemetwo ni kurugama mwanya-ini. Na nikio gitumaga wone most of the time tuthuraga andu aria tutarenda, na aria turenda matwendithagia o kia hinya. Tuthuraga andu aria matagiriire, na andu aria twathura matagiriire ni roho umathuraga uria mahuraga kuri andu tondu marutaga magongona ma kingly spirit, roho wa kwĩyenda. Te mundu ucio akihituka uguo kaigua wathithimuku ukenda kumuthikiriria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atuiguĩrĩre tha. Rĩu ti kanitha nĩ ahoi Ngai rugamai.
rugama mwanya-inĩ nigetha tutigirire wĩra ũrĩa Ngai witũ atwarĩirie turute nĩ twaruta. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ hinya na nĩ arĩ ũtorania mũnene. Andũ gũtirĩ hĩndĩ megũtiga gũthiĩ gwetha ciama, no mwene ciama matimwendete. Andũ gũtirĩ hĩndĩ megũkorwo mategũka kũrĩ ithuĩ maringĩrwo ciama na magatwĩra ta njĩra woni atĩa, woni ũhana atĩa, tondũ nakuga ndũnja maroiga hana ta njĩra we woni atĩa mũhunjia, ndoka ũnjĩre ũrĩa hana, nĩguo moigaga. Bwana asifiwe sana. Tondũ andũ merirĩirie ciama gũkĩra mwene kĩama. Na nĩkĩo na Jesũ nĩamerire nĩ njũĩ mũtinoka nĩ tondũ wa kiugo na nĩ tondũ wa kũnyenda, no muoka nĩ tondũ wa mĩgate ĩrĩa mũrarĩire hwaĩ, mũraire mũhũni. Andũ marenda kũrĩa mahũne mĩrĩ yao. Andũ marenda maũndũ mao mekĩke na hinya, matarĩ arute. No nĩ wega kũrutwo kiugo kĩa Ngai, na nĩ wega gwĩthomera kiugo kĩa Ngai, tondũ njĩra ĩno nĩ njeke. Ariũ na ithe witũ, njĩra ĩno ti njarie. Na rekei ndĩmwĩre njĩra ĩrĩa tũgerete ithuĩ ti ya rĩũrĩro, nĩ njĩra ya ikenero. Na twatũrania Ngai nĩagatũhe muoyo wa tene na tene. Maruo na mathĩna marĩa tũkũgerera thĩinĩ wamo matikae gũkũmakia. We nĩ ũkona Ngai, nĩ ũĩ nĩ ũkona Ngai. Wetĩkĩra kũrutwo na kũrutĩka, na ũgĩe na gũkirĩrĩria na gweterera, nĩ ũkona Ngai. Inyuĩ nĩ mũkĩte gũtaũkwo ti ciama mũbatarĩte, nĩ Ngai mũbatarĩte, nĩ Ngai mũbatarĩte. Mwene ciama nĩ mũmũĩ, niwe mũbatarĩte. Noguo nĩguo Ngai arenda. Na ihinda nĩ ikinyu ũrĩa maandĩko moigaga, ariũ na ithe witũ, atĩ magakoragwo makĩringa ciama mwaki ũkoima na igũrũ ũkagwa thĩ, na ti Ngai. No mũndũ mũrutĩku nĩ arĩkũranaga kĩu kĩama nĩ kĩrĩa kĩarathĩtwo thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Ngai. Magĩkaga maũndũ manene ona kwarahũra nginya akuo, no atĩ ti niĩ ndĩmetĩte. Ũndũ ũcio ũkamakia mũno na ũkangagia mũno. Ndikae kũruta wĩra ũrĩa ũtegũkenia Ngai. Ndikae kũruta wĩra ũrĩa ũtekũgocithia Ngai. Ndikae kũruta wĩra ũrĩa itahetwo, ndute wĩra ũrĩa hetwo. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra, na ndiũĩ kana nĩ weyona area-inĩ ĩmwe ya maũndũ macio, tondũ nĩ waigua na nĩ wamenya rĩ, na nĩ wataũkwo rĩ, akĩrĩ ihinda rĩa kũgarũrũka. Bwana asifiwe sana. Tondũ anointing itũ nĩ kũiywo nĩ tondũ wa kuona ng'ani atakire nyũmba nyingĩ ũtarĩ ũrakona ĩmwe. Ng'ani atathire na ngari nyingĩ ũtarĩ ũragũra ona fits. Bwana asifiwe sana. Tiga eterera. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. We wĩ mũthure na wĩ mwamũre, thikĩrĩria kuma kũrĩ Ngai, tiga gũthikĩrĩria kuma kũrĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kũrũmĩrĩra kĩrĩndĩ, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũrũmĩrĩra mũgambo wa Ngai. Ũngĩũra rĩ, ũngĩũra ũtetwo nũ, nĩ atĩ itakwĩrĩte, nĩ atĩ itakũguũrĩirie. Ndweterere. Bwana asifiwe sana. Ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe ndeciririe ũhoro wa Ngai ndĩ Nairobi Center,
ndugamite haha ũguo handũ hetagwo Kimathi Street, na he handũ hahakagwo rangi kũu kwarĩ na macuma maya makĩhakaga rangi. Ngiuria Ngai andũ aya nĩ moĩ wĩkuo, kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩothe nĩ kĩũĩ wĩkuo tondũ kĩramba to gĩgaikũrũka ũũ. Ngĩambĩrĩria kũhoera andũ hau ndũgamĩte na ngoro ona itekwanĩrĩra na itekumũkania, ngĩra Ngai tũma andũ aya makũmenye, tũma andũ aya makwĩrirĩrie, tũma andũ aya maiyũrwo nĩ wega waku. Bwana asifiwe sana. Ngĩthengathenga hanini ngĩthiĩ mwena ũrĩa wa Camp Pharmacy nĩgetha atĩ ndirorere andũ acio wega. Ngathire yahakaga rangi ĩkĩharũrũka ĩkĩharũrũka, na harĩ andũ aya makoragwo na wathe endagia tũthwiti hau. Ngathĩ yaharũrũkire ĩkĩmũkunĩka ũguo na ndĩamũhutirie, na ndĩrĩ mũndũ yagerire ngero onao. Bwana asifiwe sana. Ndĩrĩ mũndũ yagerire ngero, ndĩrĩ mũndũ yahutire andũ nĩ andũ anyinyi mũno monire ũrĩa gwekĩka. No niĩ ndĩ harĩa Ngai akĩreka nyone ĩkĩregenyũka na ĩkĩgwa thĩ. Ngĩona ũguo nĩguo gũka kwa Mwathani gũtariĩ. Andũ makĩo nĩ Ngai. Nona cuma ũrĩa ũngĩ ekũgũtha ĩragwa wĩ haha, ĩngĩkagwa wĩ haha. Ndakenirio nĩ kĩonje kĩu kĩarĩ hau tondũ ngathĩ yagũire hau magũrũ-inĩ makĩo, no mwanake ũcio ndahutirio kana mũthuri ũcio. Ngĩkora area ciothe tũbatiĩ gũkorwo tũrĩ ũtungata-inĩ. Ngĩrora ngĩona korwo ndiuma ihoya-inĩ tũko Saitani egũcetete setup ciake nguĩre hau kana thirire hau. No Roho wa Ngai nĩ agũtongoria na waikara wĩiguĩte, tondũ ndũramenya ũrĩa gwaikara rũciũ na ndũramenya ũrĩa gwaikara mathaa macio mangĩ. Ũguo nĩ wega gũikara wĩiguĩte na wĩmenyete. Na tareke nguĩre na ndĩrerire mũndũ ũguo ira na aramaka mũno. Ta wĩmenyerie mahoya maku original. Mwathani arogocwo. Ta wĩmenyerie gwĩthomera kiugo gĩaku original. Nĩ ũĩ ndĩrarĩkirie kũmenya mahoya maingĩ tũhoyaga reke ndĩikie ho nĩ copy pasting. Ũrikuinĩ wa ngoro yaku rĩ, ruta kiugo gĩa kwambararia Ngai. Tiga kũruta kiugo mĩromo-inĩ, na nĩkĩo Jesu Kristo oigire aingĩ mandĩaga na mĩromo tondũ nĩ copy pasting. Tareke hũthĩre kiugo gĩkĩ na hũthĩre mũndũ gwĩtwo Pastor Grace Roman. Bwana asifiwe sana. Kwaya gũkorwo mahoya marĩa me iromo-inĩ ciaku nĩ mahoya marĩa mahoyagwo nĩ bishop, nĩ mahoya marĩa mahoyagwo nĩ reverend. Nĩ mega tondũ nĩ maitũ wa kĩroho na nĩ thoguo wa kĩroho, no nĩ kũrabatarania ciugo ciaku original. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrabatarania kiugo gĩaku original. Ndi kana nĩ ũkũnyita na nĩ ũgũkũndaũkwo, tondũ ũguo nĩguo kũrĩ. Maũndũ maingĩ marĩa andũ mareka nĩ maũndũ ma andũ, no ti maũndũ mao marĩa mahetwo nĩ Ngai. Maũndũ maingĩ andũ marĩa maroiga nĩ maũndũ makobetie handũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. When revelation yaku ĩrĩkũ wanagĩa nayo ĩyo thamaki wa Ngai. Teheria revelation ya kĩgongona,
Teheria revelation ya githirito ndirakwira uguo tondu riu ni ugimarite ni urutitwo wi mwana ndingia kwirire uguo ni kura ungiorire kanitha. Bwana asifiwe sana. Ni kura ungiorire kanitha uge uyu ndiramwitokia tuhe kigo na ni ndirethaga kanitha ukurutana kigo ambiriria kurehe riu ndirakwira uguo tondu riri ni tumite refoini ya gukimirwo na guthirwo irio. Bwana asifiwe sana. No uhote kwirugamia na magoro maku, no uhote kwigira na undu waku original uthamaki-ini wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Anyway, ini kiama kiriko wetagirira angikorwo mandiko maroiga ciama na moriru itwaranaga na aria metikitie ri kawe utetikitie ni witikitie na ciama na moriru ni igutwarana nawe na ciama cia Ngai ciukaga na revelation. Uguo Ngai uyu arokuhe revelation injeru, Ngai arokuhe ugurio mweru, Ngai arokuhotanira na Ngai arotuma ugie na undu waku, ugie na undu waku original wa kumugocithia na kumuteithia na ni waigua mugambo ucio. Uguo ni mugambo waku. Bwana asifiwe sana. Gia na undu waku wa kwambararia Ngai, gia na undu waku wa kugoca Ngai, gia na undu waku wa kuga Jesu ni mwathani. Bwana asifiwe sana. Tondu ciugo ti thiru cia gwita Ngai wa Isiraeli, tondu irekagiririo ni Roho Mutheru. We niwe ui kiugo kiria ungigia na kio original wite Ngai aturi akenagio niwe. Mwathani arotuiguirira tha. Magongona ma andu a Ngai a tene marikaga makahe Jehova ritwa Jehova Jire, Jehova Shama, ni ritwa ria mundu waheirwo revelation thutha wa igongona. Ndarekereria roho wa ugi thiini waku, roho wa umenyo na roho wa tauku, ona we ugie na ritwa riaku original ria kumenya Jehova nario. Bwana asifiwe sana. Ria kumenya Ngai uria twitikitie nario. Ngai witu ni mwihokeku. Ni kuri andu manaheo maritwa mega muno, ona we ni ukuheo ritwa riaku original ririo ritumaga wari gweta ukamenya ni Ngai. Waririkana kuria Ngai akurutite, kuria Ngai akugeretie, haria Ngai agukinyitie, ukamuhe ritwa. Bwana asifiwe sana. Na Ngai ni agukuhe that revelation, na Ngai ni agukuhe uwi ucio na umenyo na utauku, tondu uguo niguo Ngai arenda. Tareke nguire Saitani athiaga akigaruraga ta internet na mikire yao ya maundu utangiguuririo ni Roho Mutheru wa Ngai ndungimetaukwo. Uguo nawe ungigia na undu wa kwihitha riria uragweta Jehova Ngai waku ni undu mwega muno, ugatiga guikara doctrines ini imwe. Nikio bara iraingiha, nikio andu maratorio tondu ithui tutirahota kwigarura, tutirahota kwigarura. Bwana asifiwe sana. He hindi imwe twakorirwo ni andu kuria njatha-ini mari atumia atatu na mwanake umwe na muthuri umwe.
magiukana magithoma na ithuĩ tenda gũkũhe ũndũ nĩgetha ũnyite ti ũndũ wa kwĩgũtha gĩthũri nĩ ũndũ wa kwĩnyihĩria Ngai magiukana magithoma na ithuĩ na magĩkena mũno tukiuga ageni matigwo nĩ ndathire harĩa ageni acio marĩ tondũ nĩ ithuĩ twarĩ maũndũ mothe nĩ ithuĩ twenyitĩre andũ ũgeni twĩke atĩa atumia acio makĩnjũria atĩrĩrĩ no ũndũ ũrĩa tũtanoima tũmenyete-rĩ ũndũ ũrĩa tũtanoima tũtaũkĩtwo waku-rĩ no twende ũtũthererie ngĩmenya mbara nĩ yarahũka hĩndĩ tũikarĩte hau ũguo twenyitĩte hau ũguo njatha-inĩ mũtungatĩri nĩ thengio nĩ ũndũ wa kiugo mũtungatĩri nĩ thengio tondũ nĩ ũgĩtũheire tũgeithie andũ no ũndũ ũrĩa tũgũkĩte kũmenya-rĩ tũtinamenya nĩ ndirikanaga ngĩkinya Reverend Rachel hĩndĩ ĩyo nĩ ndamũkinyire ngĩmũria mũgũkĩte kũmenya atĩ tũkwendaga kũmenya rĩrĩ raini yaku ya ũtungata ũkoragwo wĩ apostle ũkoragwo wĩ evangelist ũkoragwo wĩ pastor kana ũkoragwo wĩ bishop kana ũkoragwo wabici ĩrĩkũ twamietha twamĩaga na nĩ ndirikanaga kiumia kĩu ndakoretwo ngĩthomithia Reverend Rachel ũhoro wa kwĩhitha harĩ wĩra ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai wage gũtaũkĩka nĩ thũ Ibrahimu mahinda marĩa etire Ngai Jehova Jire mũriũ agĩtũra muoyo tondũ gũtiarĩ njĩra ya ũruti wa magongona gũtiarĩ njĩra ya ũruti wa igongona no akiuga nĩ tũgĩthiĩ tu neane mũriũ ũyũ wakwa ũhonokanio ũkĩonekana harĩ Isaka Mwathani arogocwo nĩ ũrabatara gũkorwo na ũndũ waku unique ũtarataũkĩka nĩ ngoma ngĩmera mũtikamake na mũtikae kũigua mwĩna thĩna akĩ-insist akiuga no nginya ũrũgamĩre wabici ĩmwe ngĩmera ndũkamake ici ciothe wabici nĩcio tungata taito icio ciothe wagweta nĩcio tungata kanjĩra-inĩ taito ĩrĩkũ ĩtarĩ ho tungata pastor rĩ githĩ ti taito yo tungata evangelist githĩ ti taito yo tungata Bwana asifiwe sana apostle bishop githĩ ti taito yo tungata makĩriganĩrwo makĩnjĩra nĩ tũtũmagwo kũndũ kũingĩ na twanataũkwo nĩ ahunjia aingĩ mũno a bũrũri witũ wa Kenya no tũtinakũmenya Mwathani arogocwo mũno ngĩmera ihinda rĩrĩ ambai mumagarange nĩ tene wĩra ũndũ ũgĩkinyĩte hau ũkinyĩte tiga nĩ Ngai kũrũgamia na kũũtũria Bwana asifiwe sana maĩ matitegagĩrwo harĩa matagereire o hau magereire noho mategagĩrwo mũrĩmi akamaroria na kũrĩa arenda menye nĩ kũrĩ andũ magwethaga mũthenya na ũtukũ nĩgetha mamenye position yaku Ngai witũ atũiguĩrĩre tha ũguo nĩ ũrabatara kũgĩa na ũndũ unique waku nĩgetha ndũkae gũtaũkĩka mũno ndũkae kũmenyeka mũno tondũ wĩna rũgendo rũraihu rwa gũthiĩ wĩ mũndũ wĩna rũgendo rũraihu rwa gũthiĩ Mwathani arogocwo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku
Ketwambe tuheo rwimbo nigetha tuingire thiini wa Jeremia 22 tondu ni twarikirie Jeremia 21 na tukirikia Jeremia 21 kamuraini ka muisho kari kamuraini ga 14 ni kuhura ngumuhura o ta uria maciaro ma ciiko cianyu matari uguo niguo Jehova ekuga ningi njakie mwaki kiriti-ini kiao urie kiria giothe kimarigiceirie kwenda gucokia hau nigetha uririkane riu twi thiini wa Jeremia 22 verse 1 no nigetha ugurie ri Jeremia 22 verse 1 ri tareke twambe tuheo rwimbo nigetha ukorwo wethagathaga tuingire thiini wa ibuku ria Jeremia 22 verse 1.
Mwathani arogocwo muno nĩ wega nĩ tondũ wa rwĩmbo rũu mũcemanio wanyu na Ngai. Kaingĩra na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 22 na ngwĩciria Ngai nĩ agũteithĩtie mũno ũgakorwo ndũriganĩirwo nĩ harĩa twambĩrĩirie ibuku rĩa Jeremia 1, tondũ hena rũgendo tũthiĩte na hena rũgendo tũgũthiĩ. Ndũkae kũriganĩrwo, ndũkae kwaga kũgĩa na memory njega. Ngai aromũhe memory njega na Ngai aromũhe kĩririkano kĩega, tondũ kĩririkano nĩ kĩega. Bwana asifiwe sana. Tutigathome pupu na nĩ wariganĩirwo nĩ kũrĩa tuoimire. Ngai witũ atũteithie mũno na atũhe kĩririkano na meciria mena thayũ. Tondũ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ manyitagwo hau twathoma. Tuoima hau ũhoro ũcio ũkariganĩra. Ona angĩ ũngĩmoria tũgũthomete atĩa gũgĩkinya hwainĩ matingĩkwĩra, nĩ mariganĩirwo. Roho ũcio wa kĩriganĩro ndamũtigithũkania naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai amũhe kĩririkano kĩega. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ningĩ Jehova ekuga ũũ, ikũrũka ũkinye mũciĩ wa mũthamaki wa Juda ũkarĩrie ciugo ici kuo. Ũcio nĩ ũrerwo nĩ Jeremia. Nĩ Jeremia ũrerwo nĩ Jehova ũraria kũgerera kanua-inĩ ka mũnabii Jeremia. Arerwo atĩrĩrĩ, ningĩ Jehova ekuga ũũ, ikũrũka ũkinye mũciĩ wa mũthamaki wa Juda. Ikũrũka ũkinye mũciĩ wa mũthamaki wa Juda ũkarĩrie ciugo ici kuo. Bwana asifiwe sana. Nĩ ciugo irĩkũ? Jeremia arerwo aikũrũke athiĩ kwa mũthamaki wa Juda akarĩrie ciugo ici kuo. Tarekei tũigue nĩ ciugo irĩkũ arerwo akarĩrie kũrĩa kwa mũthamaki wa Juda. Nĩ harĩ hĩndĩ wanatũmwo ũkerwo ndũkarie maũndũ macio mũtonanĩte na ng'ania meiguĩre othe, ũmahe ũhoro me hamwe nĩgetha mahote kũnyita wega. Nake Mwathani witũ Jesũ Kristo rĩrĩa oimire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki agĩũka gũkũ mũhuro wa riũa, ũhoti ũrĩa anengeretwo nĩ Ithe atũrehere nĩguo atũreheire. Hinya ũrĩa atũmĩtwo nĩ Ngai Ithe oke atũrehere nĩguo atũreheire. Ndakinyirie riboti nuthu, akinyirie riboti ĩyothe ya gospel. Andũ makĩhonio, andũ makĩriũkio, na andũ makĩohorwo watho-inĩ wa Roman Empire. Mĩnyororo yothe ĩkĩgathũka na ĩgĩtuĩkanga tondũ Mũroma nĩ etigĩrĩtwo mũno. Ona rĩu no aretha gwĩtigĩrwo kũu. Na nĩkĩo ũrona matirĩ na thoni nginya kwamũra irabu. Matirĩ na thoni nginya kũingĩria maguta matheru, holy water, thĩinĩ wa njohi-inĩ, tondũ ndaga gwĩka kĩũndũ etigĩrwo. Mwathani arogocwo. Nĩkĩo ũrona gũtirĩ na thoni, nĩ mekũhota nginya kuoya kĩrĩkanĩro kĩa Ngai wa igũrũ, macenjie maathani na magarũre ciathĩ na mahinda. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Jesũ oka wathani ũcio mĩnyororo weve ĩgĩtuangwo. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Jeremia akĩrwo ikũrũka ũthiĩ ũkinye mũciĩ wa mũthamaki wa Juda. Nerwo mũciĩ
Bwana ndanatũmwo State House nigetha ũkinye kuo ũkarĩrie ciugo ici kuo. Nĩ mwana twĩta mĩciĩ-inĩ yanyu mũkĩmĩhingũra, no ciugo iria ingĩarĩria mũciĩ waku ũkĩũhingũra nĩ ciugo ciĩgemaine na mũciĩ. Mwathani arogocwo. Tareke tũigue mũndũ ũgwĩtwo Jeremia oigire atĩ kamũra-inĩ ga kerĩ. Uge atĩrĩ, igua ũhoro wa Jehova, we mũthamaki wa Juda. Igua ũhoro wa Jehova, we mũthamaki wa Juda. O we ũikarĩire gĩtĩ kĩa ũnene kĩrĩa kĩa Daudi, ũigue we mwene, ona ndungata ciaku, ona andũ aku arĩa matonyagĩra ihingo-inĩ ici. Ithe nduona nĩ ũndũ wa bamĩrĩ ĩyo. Nĩ tũthiaga na tũkarathimĩra andũ mĩciĩ, no nĩ tũmakanagia maruga manene. Wĩ mũrata wakwa nĩ ngũgũtara ũkĩte kũhoya ũtaro. Ngakwĩra nĩ tũthiĩ niĩ nawe na mũtumia waku na mũtumia wakwa na rĩngĩ ciana cianyu ũkinyie hau. Nĩ kũrĩ kũndũ kũmwe ndathirio kwa mũcirika, ngĩmwĩra ndigũkwamũrĩra mũciĩ tondũ ndĩmwĩrire ndagete andũ, no nĩetire nginya mbũri ya mabundi nĩ athĩnjire. Niĩ ndinyitithanagia magongona. Amba ũrute rĩu rĩragũkenia. Mwathani arogocwo. Akĩnjũria atĩ ũke ũcoke. Ngĩmwĩra ĩrĩa nĩ njohi ũigĩte harĩa, rĩu twĩ mũciĩ, rĩu tũraria maũndũ ma kĩmũciĩ. Ĩrĩa nĩ njohi ũigĩte harĩa. Iria nĩ mbũri ũranjĩra na mabundi ũronire mathĩnjĩre nĩ mbũri cia mabundi. Ndirĩ wa iruga rĩrĩ. Na niĩ ndianĩirwo kabahaca wĩtĩkie kana ũrege. Tũreganĩtie hau. Ngĩmwĩra nĩ kaba kabahaca gaikare, no ndute wĩra ũrĩa Ngai aranjĩrĩte njũke ndute nyũmba yaku. Na to tũrarĩ kĩrĩko, ona itarĩ mũtũme nĩ Ngai rĩ, nĩ tũragĩire kĩrĩko ta andũ, na Ngai nĩ atĩte kĩrĩko. Bwana asifiwe sana. No we ũronire wĩ mwara mũno, ũronire wĩ mũũgĩ mũno. Ũramenya mũthenya ũcio nĩguo ũgũthĩnja mbũri 5 cia mabundi, nĩguo kũrugithia mũratina. Ngĩmwĩra ndikwamũra nyũmba na ndikũingĩra na ndikũmĩhoera. Bwana asifiwe sana. Maũndũ mangĩ nĩ matua mũndũ atuaga, tiga gũtukanio nĩ andũ tondũ mena hinya. Ko tarĩ matua maku wĩ ũtuaga ma wĩra ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai. Ndũrĩ ũndũ waku ũtuaga ũkoiga ndingĩkinya ikinya rĩrĩ nĩ tondũ wa Mwathani ũrĩa ũnjĩtĩte. Na tũkĩmenana, no nĩ tũracokire tũraranĩria. Aranjĩra nĩ ndonire gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire. Bwana asifiwe sana. Na agĩũka na rwĩmbo rwerũ. Mũndũ ekwĩigua na ekwĩmenya nĩ aheagwo rwĩmbo. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Ngai arotũhe ũgĩ na arotũhe ũmenyo na tũhote gũtua matua mega na marũmu ma kũruta wĩra ũrĩa Ngai atũhete. Ũmenyo wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu, ũgĩ wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu. Nĩ wega gũtua matua. Jeremia akĩrwo ikũrũke mũciĩ kwa mũthamaki wa Juda, na akĩrwo ũrĩa egwĩka. Inyuĩ mũikarĩire gĩtĩ kĩa ũnene kĩa Daudi, no kũrĩ andũ maikarĩire gĩtĩ kĩnene kĩa Mwathani.
gĩa gũtuĩra andũ macira. Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Atĩ uge atĩrĩ, igua ũhoro wa Jehova, igua ũhoro wa Jehova, we mũthamaki wa Juda, o we ũikarĩire gĩtĩ kĩa ũnene kĩa Daudi, ũigue we mwene. Nĩ kũrĩ maũndũ ũrabatara kũigua we mwene. Bwana asifiwe sana. Ndirikanaga mũthuri ũcio mworirie atĩrĩrĩ, mũhunjia ũcio na nĩ mwanake rĩ, ndatũrĩka mahoya na hetwo tũhũri. Atĩ nĩguo mũthuri mũratoma wake ũrĩ rĩu ndekũhoya gũkũ kũndũ kwĩna njohi, ndekũrathima njohi. Ya mũriũ ndĩahingũrirwo, yake ndĩahingũririo, atakirĩtio nĩ Ngai. Ngai nĩ akiragia andũ akĩarĩrĩria maguta make. Bwana asifiwe sana. Ũcio nĩ wĩtagwo gĩthire. Ndagĩtũrĩka gĩthiri ũyũ, ndatũire. Mwene nyũmba akĩmwĩra nĩ niĩ hĩtirie, tondũ niĩ nĩ njũĩ my bishop, nĩ niĩ ndĩmũikirie thĩna-inĩ, nake ndangĩtĩkĩra kũingĩra thĩna-inĩ. Akĩambĩrĩria kũhera. Mwathani arogocwo. Mũndũ wetĩtwo kĩaria na nyue akĩgĩra gĩkuũ. Nĩkĩo wonaga maruga-inĩ mangĩ makĩharagana thĩinĩ wa nyũmba. Nĩ mĩario ũtarĩtie ndũtuagĩrwo. Bwana asifiwe sana. Ũtarĩtie ndũtuagĩrwo nĩ mũndũ. Tarĩu ũguo ndĩraria no nduĩrwo, to nĩ ndaria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũigue we mwene ũhoro ũcio, ona ndungata ciaku, ona andũ aku arĩa matonyagĩra ihingo-inĩ ici maigue ũhoro ũyũ wa Jehova, maigue ndũmĩrĩri ĩno ya Jehova, we mũthamaki wa Juda. Tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ kwagĩte ituanĩra rĩa cira na kĩhoto. Ngai akĩingĩra kanua-inĩ ka Jeremia na akĩmwĩra maũndũ maya matikwarĩrio wabici, no wathiĩ mũciĩ kwĩ mũthamaki wa Juda ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ kĩa Daudi, nĩ ekũigua. Andũ ake othe arĩa matonyagĩra ihingo-inĩ icio nĩ mekũigua, ona andũ a wĩra nĩ mekũigua, andũ a nyũmba yake nĩ mekũigua, tondũ gũtiarĩ na ũtuanĩri wa cira na kĩhoto. Bwana asifiwe sana. Ngai ndagomithanagia nyũmba ya Jakubu atarĩ na ũrĩa meharĩrĩirie na hatarĩ na gĩtũmi. Either muoka gũkũmwo, kana muoka gũkanio, kana muoka gwathwo. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ga gatatũ, Jehova ekuga ũũ, tuanagĩrai cira na kĩhoto na mwĩkage maũndũ mothingu. Onao andũ arĩa matunyĩtwo indo ciao mũmahonokie. Rĩu nĩ nyũmba ya ũthamaki ararĩria. Security ĩ hau, defense ĩ hau, arĩa matunyanaga me hau, majaji me hau, marĩa matatuanagĩra cira na kĩhoto, marĩa mahakagwo makagũithia bũrũri, magathũkia cira waku. Bwana asifiwe sana. Ngai akĩona andũ aya othe macokanĩrĩrio nyũmba-inĩ ya mũthamaki nĩgetha mehere ũhoro kũgerera kanua-inĩ ka mũndũ ũgwĩtwo Jeremia. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
Tareke tucokere kamũrainĩ ga gatatũ nyite. Jehova ekuga ũũ, na hĩndĩ ĩyo me thĩinĩ wa nyũmba ya mũthamaki nĩ kwĩrwo marerwo atĩrĩrĩ, ugai tuanagĩrai cira na kĩhoto na mwĩkage maũndũ mothingu. Ũguo waganu warĩ kuo ũthamaki-inĩ ũyũ, ũtunyani warĩ kuo, ona andũ arĩa matunyĩtwo indo ciao mũmahonokie moko-inĩ ma mũmahinyĩrĩria. Atĩ mũmahonokie moko-inĩ ma mũmahinyĩrĩria. Nakuo kũndũ gũkũ rĩ, mũtikaneke ũndũ mũũru. Ugai ameni. Ona kana mũguthũkĩra mũgeni na ũhinya kana mwana wa ndigwa. Bwana asifiwe sana. Kuguthũkĩra mũgeni na ũhinya nĩ atĩa? Kwĩ hĩndĩ developers mokaga thĩinĩ wa county itiganĩte, makahatĩrĩrio mũno nĩ magavana, makahatĩrĩrio mũno nĩ maseneta, makahatĩrĩrio mũno nĩ ma MP, magoka makoiga tũrenda gwaka kĩganda kĩa gũtumaga material, twetherei mũgũnda wa ĩka 10. Mũgũnda wa ĩka 10 handũ ĩka ĩmwe rendio 1.5 million. Makoona nĩ foreigner kuma USA, nĩ mũthũngũ. Kwaja gĩkũyũ gĩtiuga nĩ mũthũngũ, nginya na bũrũri gĩtiuga nĩ mũgũthũ. Nĩ mũgũthũ. Nĩ mũgũthũ. Mũgũnda wa ĩka ĩmwe value yaguo nĩ 1.5. Ndekwenderio ũguo. Ekwĩrwo huku mũgũthũ mambo ni mabaya. Kenya hakuna matata. Bwana asifiwe sana. Akenderio ĩka ĩmwe 1,30,000. Nĩ kũguthũkĩra mũgeni na maũndũ ma ũhinya. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atũhe ũhoti. Angĩ magatwarwo marenda kuona ciana cia ndigwa, na marenda kũgũra kĩwanja gĩa ciana cia ndigwa, na nĩ mona kĩwanja kĩa ĩka 3. Pastor ũrĩa wĩna kĩoneki kĩu kana mũciĩ ũrĩa wahithũkĩrwo rĩ, erwethe mũgũnda rĩ, akamenya haha ngũrĩa na nyue na ngue na nyinũkie na njige. Atĩ maũndũ maigana? Ngũrĩa na nyue na ngue na njige na nyinũkie. Mũgũnda wa 3 million, icio nĩ 9 million ĩka 3. Akĩrwo nĩ 1,56,800 ma 89. Kenya hatiaga maciringi igũrũ. Atunyani ya Kenya nĩ moĩ gũtunyana mũno, nĩ moĩ gwĩkĩra to maciringi igũrũ. Ũguo nĩ kũguthũkĩra mũgeni na njĩra ya ũhinya. Bwana asifiwe sana. Tondũ mũndũ ũcio ndoĩ value ya gũkũ na ndoĩ ũrĩa mĩgũnda ĩkiumaga, akahinyĩrĩrio. Ona kana mũguthũkĩre mũgeni na ũhinya. Ũhinya mũkũmaguthũkĩra na ũhinya nĩgetha mũmanine. Ona ũngĩ ũkerwo nĩgetha ũhĩtũkĩrio plan icio, ithuĩ nĩ ithuĩ tũkoragwo kũrĩa tũikarĩire gĩtĩ. Ũkoragwo kũ? Ũkoragwo kũrĩa bũrũri wa Amerika. Ũguo wĩ mũdiaspora. Gũkũ kũhĩtũkia plan, gũthima tĩri nĩ 1 million, gũthima maĩ kana mena cumbĩ nĩ mekũgũithia nyũmba nĩ 1 million. Ũkaguthũkĩrwo na ũhinya. No menye andũ arĩa makĩrĩ wabici nĩ mendaga cia maitho, nĩ gũkagĩria thuri. Ũhoro ũkaritũha. Na tareke ngwĩre, neno nĩ research yakwa ti yaitũ na mũndũ.
makanitha maingĩ marĩa mateithagio nĩ donors, riri wa Ngai nĩ wathirire, tondũ meheririo ũteithio wa Ngai makĩhanda ũteithio wa mũthũngũ, makĩhanda ũteithio wa andũ. Niĩ ihoya rĩakwa, na nĩrĩo rĩkoragwo rĩkĩngenia, nĩ biacara cianyu irũgame na igĩe na baida nyingĩ, mũrutage gĩcunjĩ gĩa 10, wĩra wa Ngai ũrũgame, no ti kwĩhoka donors. Ndingĩmehoka na ndĩ muoyo ndĩ gĩtĩ-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus, niĩ ndikamũkĩra donors, nĩ ndegaga unless Ngai anjarĩria njĩre nĩ niĩ ndagũtũmanĩra, nĩ niĩ ndahũthĩra mũndũ wakwa ndagũtũmanĩra. No indo cianyu nĩ cingenagia mũno, thigino ĩyo yanyu ĩngenagia mũno. Bwana asifiwe sana. Ciringi ĩyo ũrutaga nĩ ndathime. Bwana asifiwe sana. Ni mbeca ndathime, ciringi ĩyo ũrutaga. Andũ makahatĩrĩria ageni makahatĩrĩrio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na ndiũ nĩkĩ gĩtũmaga ageni mahatĩrĩrio. Nĩ ndathire mũkawa-inĩ ũmwe Mombasa na ndarakarire mũno, ngĩkora Sprite nĩ ĩmwe no thogora nĩ tofauti. Ũrĩa ndĩragũra tiguo mũndũ ũcio ũngĩ aragũra. Ngai nĩatũiguĩrĩre tha. Jeremia agĩtũmwo akĩrwo thiĩ wĩre mũthamaki ũyũ wa Juda, na ũmũthĩ ũyũ mũthikĩrĩrie na mũigue, athamaki arĩa marĩ itĩ-inĩ, tua cira na kĩhoto, tuanagĩra cira na kĩhoto, na mwĩkage maũndũ ma ũthingu. Ũguo noguo ngũmwĩra, Jeremia ndatũraga, na niĩ ndĩho, na niĩ Ngai areka ngurie kiugo gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai witũ nĩatũiguĩrĩre tha. Ciana nyingĩ nĩ ciagĩte gũteithĩka mawĩra-inĩ, tondũ arĩa makĩbahatika moka maiga kambuni rĩ ya gũthondeka maratathi rĩ, marĩa athũngũ, marĩa andũ a kuma mabũrũri ma nanja, mabũrũri matiganĩte, ũkaga ũgakora nĩ mararĩha wega, no Gĩkũyũ gitũ na andũ aitũ ũgakoraga nĩwe ũrahatĩrĩria Mũafrika mwenzako, ningĩ ndũrenda ateithĩke. Mwene wĩra arenda kũrĩha 40,000, we ũroiga nĩ nyingĩ. Arenda kũrĩha 10,000, we ũroiga nĩ nyingĩ. Ogetha tu ũnũhe na wĩtongie, tondũ naguo roho wa kĩũnũhu nĩ mũingĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hau nĩ maanginesi, tũtige kwaria rũthiomi rwa ũtoto tũrĩ onao gũkũ, nĩ tũthikagĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Maũndũ maya magĩkorwo nĩmo marakarĩtie Ngai, akĩmekĩra kanua-inĩ ka Jeremia, na nĩ maũndũ mahũthũ. Jehova ekuuga ũũ atĩrĩrĩ, inyuĩ we mũthamaki wa Juda na andũ aku na wabici yaku, tuanagĩrai cira na kĩhoto. Ũguo tuanĩri wa cira ndwarĩ wa kĩhoto, ona ũmũthĩ ũtuanĩri wa cira ndũkoragwo wĩ wa kĩhoto. Na mwĩkage maũndũ ma ũthingu. Ũthingu ndũrĩ wabici-inĩ, ndũrĩ wabici-inĩ icio. Onao andũ arĩa matunyĩtwo indo ciao mũmahonokie moko-inĩ ma mũmahinyĩrĩria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũi haha nĩ haritũ, tondũ arĩa mangĩmũhonokia nĩo maratunyana mĩgũnda, nyũmba, ngari. Ngai nĩatũiguĩrĩre tha, atĩ mũmahonokie moko-inĩ ma mũmahinyĩrĩria. Nakuo kũndũ gũkũ rĩ,
Mũtikaneke ũndũ mũũru, ona kana mũguthũkĩre mũgeni na ũhinya, kana mwana wa ndigwa, ona kana mũka wa ndigwa, kana mũite thakame ya mũndũ ũtarĩ ũũru ekĩte. Nĩ kũrĩ andũ matakenaga mataitĩte thakame. Kũrĩ andũ matakenaga mataitĩte thakame. Nayo cio thakame ici mũitaga itarĩ ũũru ciĩkĩte, Ngai aromũtigithũkania na thayũ na gĩkeno. Na Ngai arorũĩrĩra andũ aya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Dona Stephen Muguti akiuga ati hata hapa tunanyanya sana sisi wenyewe. Kwaje no uthie wabici wicirĩtie nĩ ũgũteithio nĩ mũgĩkũyũ wanyu, ũkora nĩ ũragũikia na thutha, ndũgatonge ũmũkĩre. Ũngĩkorwo wĩna position ya gũteithia mũndũ wĩ bũrũri-inĩ wa ũgeni, mũteithie, mũnyitĩrĩre. Ngai witũ nĩ mwega. Rekei tweherie roho wa ũiru. Nakuo kũndũ gũkũ rĩ, mũtikaneke ũndũ mũũru. Tigai gwĩka ũndũ mũũru. Tigai gwĩka ũndũ mũũru. Ũngĩninithia thoko cia bũrũri wa Kenya, ũngĩninithia biacara cia bũrũri wa Kenya, tigai gwĩka ũndũ mũũru. Ũngĩthũkia economy ya bũrũri wa Kenya. Nĩ mwaigua andũ a Juda? Tigai gwĩka ũndũ mũũru wa kũhinyĩrĩria atumia ndigwa na ciana cia ndigwa. Tigai gwĩka ũndũ mũũru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũreka ũndũ mũũru nĩkĩ? Mũraita thakame ya mũndũ ũtarĩ ũũru ekĩte nĩkĩ? Thakame ya mũndũ ũtarĩ ũũru ekĩte rĩ, ũramĩita yake. Iyo ũitĩte ĩrogũcokerera. Bwana asifiwe sana. Roho wa kũguoyohania tiganai naguo. Andũ a Ngai matiguoyohaga ũguo mwĩciragia. Andũ a Ngai matiguoyohaga ũguo mwĩciragia. Andũ arĩa tene Ngai kũna. Nyitanĩrwo gĩtinda gũkĩguoyohia njigua tarĩ mbwa irarĩa igwa. Nĩ ũrona mbwa ĩkĩrĩa kĩgwa mũtitũ? Tondũ Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie nĩ njũĩ nũũ na nĩ njũĩ ũrĩa atariĩ. Ndũngĩhota kuonuha muoyo, ndũngĩhota kũraga muoyo, no ũragire mwĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kana, nĩ ũndũ ti itherũ mũngĩka maũndũ macio, ihingo ici cia nyũmba ĩno itirĩ hingo itegũtũũra itonyagĩrwo nĩ athamaki. Mweka maũndũ macio rĩ, kũrĩ maũndũ mategũthama moko-inĩ manyu. Mweka maũndũ mega, wega ũcio kuoheirie harĩa mũrango-inĩ, tondũ ũingĩrire no ũriuma na wega ũcio. Weka maũndũ moru, ũru ũcio kuoheirie harĩa mũrango-inĩ, no ũriuma naguo thiĩ ũkagaĩre ciana na mũtumia. Bwana asifiwe sana. Atĩ gũtirĩ hingo, ihingo ici cia nyũmba ĩno itirĩ hingo itegũtũũra itonyagĩrwo nĩ athamaki agũikaragĩra gĩtĩ kĩa Daudi kĩa ũnene, nao matũnyage mahaicĩte ngari cia ita, ona mbarathi, o ene, ona ndungata ciao, ona andũ ao. Mambararĩtio nĩ tondũ wa gwĩka wega.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. He hĩndĩ ikinyaga andũ magakirio, woneka ta ũrokĩria mũtwe ũgakirio, woneka ta wacaini kaunti-inĩ ũgakirio, woneka ta wacaini gĩcagi ũgakirio. Ngai nĩ ekũmũkiria. No mwĩrwo mwahanda mbeũ njega, kwĩ maũndũ megũtũra mageragĩra moko-inĩ manyu, kwĩ maũndũ megũtũra mageragĩra mĩromo-inĩ yanyu, kwĩ maũndũ megũtũra matonyagĩra ihingo-inĩ cianyu. Ona thamaki matikaga kũgerera kũu, mũrĩciĩraga ciana igatonyera ihingo-inĩ icio cio thamaki. No weka ũru nĩ woraga thamaki wa ciana. Waita thakame ĩtarĩ ũru wĩkĩte, mwarĩguo ndagathana, mũrũguo ndagathana. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie tũhande mbeũ njega thĩinĩ wa bũrũri-inĩ, thĩinĩ wa matũũra-inĩ, ona thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ itũ tũhande mbeũ njega. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 5, na mũngĩkaga kũigua mohoro maya makwa, nĩ ndehĩta ngĩgwetaga niĩ mwene, ndoiga atĩ nyũmba ĩno nĩ ĩkanangĩka ĩkire ihoru ta ĩrĩ kĩgĩgĩ. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Na aroiga nĩehĩta we mwene, nĩehĩta we mwene atĩ tũngĩaga kũigua maathani maya, tũngĩaga kũigua ũhoro ũyũ, tũngĩaga kũigua kiugo gĩkĩ, ehĩta akĩgwetaga we mwene, ndehĩta ngĩgwetaga niĩ mwene, ndoiga atĩ nyũmba ĩno nĩ ĩkanangĩka ĩkire ihoru ta ĩrĩ kĩgĩgĩ. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Mwathani arogocwo. Tareke twambe tũheo tũmaĩ, twambe tũkunde, we ũkunde twaku na hau nani ngunde twakwa na haha, nĩgetha tũthiĩ na mbere nake DJ atũhe rwĩmbo. Jehova thiagake, ithĩ njĩra kũu thĩ
Indiria jaku watuile kwa Labani nerirwo Nigaya bata betheri haria eteire akiuga we niegwakira Jehova githĩnjĩro akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12 Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre karũthĩ ya irathĩro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire
Mwathani arogocwo muno nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩu Ngai witũ atũhe, na nĩ wega nĩ tondũ wa kiugo kĩrĩa tũrĩ nakĩo. Nĩ ndona andũ marakomenti mũno thimũ-inĩ, na nĩ wega nĩ tondũ komenti imwe ũgĩcikia thimũ-inĩ nĩ ciagĩrĩire, na message imwe ũgĩcikia thimũ-inĩ nĩ ciagĩrĩire, no ti woro-inĩ. Na Ngai amũrathime mũno, tondũ nĩ kuga andũ nĩ marataũkwo, andũ nĩ maranyita kiugo kĩa Ngai, andũ nĩ maratwarana na Roho Mũtheru ũrĩa aroiga. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, na twĩ thĩinĩ wa Jeremia 22, Jeremia chapter number 22, na nĩ tũthomete verse 5 verse 6. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na he mũndũ wa comment thĩinĩ wa verse 5 oiga ndaraigua handũ hangĩ Ngai aroiga nĩ ndehĩta ngĩgwetaga niĩ mwene. Anjũria ũguo Ngai no ehĩte akĩgwetaga we mwene? Githĩ macio ti marakara marũrũ mũno? Nũĩ tũtiugaga nĩ tũhĩgĩrĩire ithuothe maũndũ-inĩ, na tũtiuga nĩ tũhĩgĩrĩire ithuothe wĩra-inĩ. Ndũkanathekerere mũndũ ũiguĩte ndarĩ aigua handũ, kana ndarĩ anyita handũ ta hau. Aroiga ũngĩona Ngai akĩhĩta tondũ na kũiga nĩ niĩ ndĩrehĩta niĩ mwene, githĩ ti marakara? Aroiga Ngai witũ nĩ atũteithie tũtigakinye hau. Ngai ehĩte we mwene na oige nĩ ndehĩta. Ũguo ũndũ ũcio gũtirĩ mũndũ ũngĩũgarũra, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩũgarũra. Mwathani arogocwo. Atĩ nyũmba ĩno nĩ ĩkanangĩka, na nĩ niĩ mwene ndehĩta ngĩgwetaga niĩ mwene. Atĩ nyũmba ĩno nĩ ĩkanangĩka. Wona mwaga kũigua ũrĩa Ngai athanĩte, wona mwaga kũigua ũrĩa Ngai arĩtie, wona mwaga kũigua mũgerere njĩra cia waganu, mũtigane na maũndũ mothingu, nĩ Ngai wehĩta. Mwathani arogocwo. Wona waga kũigua ũguthũkĩre ageni na ũhinya. Ũhoro ũcio naguo ndona nĩ wa komentwo mũno haha. Andũ aingĩ nĩ magĩte gũthiĩ na mbere nĩ tondũ wa kũhatĩrĩrio nĩ maũndũ marĩa marĩ kuo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta rĩu to gũkorwo iganda nyingĩ cia indo tũkoragwo nacio, tondũ kwanagĩkorwo na iganda nyingĩ bũrũri wa Kenya, no nĩ kũrĩ kĩganda wĩgwatagĩra mwena ũyũ ũkoiga gĩkĩ gũtikagĩa mũndũ ũngĩ ũkahingũra ta gĩkĩ. Kwagĩa mũgeni warehe mĩtambo ta ĩyo akahuthũkĩrwo na ũhinya. Na Kenya twanaikarĩrwo reke ndĩmwĩre, no Ngai atũteithirie. Twaingĩra mwena wa thitima tũgaikarĩrwo, twaingĩra mwena-inĩ wa maĩ tũgaikarĩrwo, twaingĩra mwena-inĩ wa iria tũgaikarĩrwo, twaingĩra mwena-inĩ wa mũtu tũgaikarĩrwo. Arĩa mathĩaga mũtu wĩ ũrambĩrĩria gũthĩa. Bwana asifiwe sana. Arĩa mwena wa iria ũrambĩrĩria kũiga iria, na tũikarĩirwo tũgaikarĩrwo nginya kanitha. Ũroneka ta ũroimĩria mũtu wĩ mũhunjia, na baba wanyu ndarĩ pastor kana deacon. Tarĩ baba witũ toguo arĩ o baba witũ. Bwana asifiwe sana. Ũgaikarĩrwo. Ũgeni nĩ mũndũ ũrĩa ũraingĩra ĩri-inĩ ĩyo rĩ, na ndarĩ ũndũ oĩ, ũkamũguthũkĩra. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha.
kundu guothe ugakoraga kwina cartels urothi kuga ni go supply thimiti ugaikarirwo ni aria mari kuo tene ukaguthukirwo na uhinya David ni atuigwirire tha he mutumia umwe wathiri akioya runi handu na akiuga ni kwenda kwendia material na akiona nduka na akiriha akwaja nduka arihire mwaka mugima uria nyitire uguo mutware guthi kugura material Saina uria imakigiraga amutwarire esiritie ni kumuteithia muno agithia kimugurithia dead stock na kuria guthia mutonyagia ni apanganite na andu acio material ya ngiri akenderio 5,000 kana 2,000 agikinya Kenya ri icio ni kuheano iraheano amucinire hakuhe 6 million ndirikanaga tugithie kuhoya nduka-ini iyo ahingura nduka na handu hega akuru ici nacio ri nicio rahingurire wira nacio mwari wa ithe witu wetiga itheru mwari mugima ni endetie ciringi 30 tondu endetie kanyororo indo cia milioni 6 na witigire Ngai ndari kindu atangieruhia Ngai ndari kindu atangigarura dead stock ya mathuti ma mens ku twathi tukihoya muno tondu roni niki nduka ni iraenda kurihwo ni arakienda gukire ni arenda kunyua mbeca ciothe ni akomirie biashara-ini Ngai witu ni mwihokeku hahitukire muhindi uhumite hau muhindi uhumite agietha matiri ciathirite stock mutumia onariraga wacokie mbeca ciake no Ngai uria garuranirie biashara iyo ona nie ndietekagia ati indo icio ni ciathire tona ndacirorete ngona ona tukihoyaga harina mwathani arogocwo na riu ndwi muthinikania ni mwana waku wa kiroho no hokire muhindi na kuira matiri icio double na akiongerera mbeca iguru mwende kimwira sawa usipatiane zote na kuja athiri akigira rori ningi ndukere yuke kihato na gikirirwo mbeca feki agithisa ina riake ria thirie wiki ni waigua agitongorio riu ni Ngai mutumia uria muragia atiriri tonda akimenyire ni endia no uratindika akamwira ihiriti gutindika ndiratindika ni iretwara karigo uyu ramwira ati agikorwo ni ahingukite maithoni acera nduka-ini nyingi na andu managera na ngero biashara-ini Bwana asifiwe sana agurirwo ciothe hamwe o uguo cirehire nduka-ini rimwe no uguo cioimire Ngai ni Ngai ndukana makeni andu aria mendaga gukunuha ndukana makeni andu aria mendaga ogwo irima ndukana makio ni andu aria mendaga ciana ciaku ithinikane rugama na Ngai uria wendete na Ngai uria witikitie mwathani arogocwo ati na mungikaga kuigwa mohoro maya makwa ni ndehita ngigwetaga nie mwene Bwana asifiwe sana
nĩ ndehĩta mũngĩkaga kũigua maũndũ maya ndathana kũgerera kanua-inĩ ka Jeremia, mũngĩkaga kũhonokia andũ arĩa matarĩ na hinya moko-inĩ ma andũ arĩa mamahinyagĩrĩria, mũngĩkaga gwĩka ũguo, ũthamaki nĩ ũgũthenga thĩinĩ wanyu. Mũngĩkaga gũcokeria andũ indo ciao arĩa matunyĩtwo, ũthamaki ndũkaingĩra na gate yanyu. Ũngĩkaga, Bwana asifiwe sana, kũnyita mũgeni wega, wage kũmũguthũkĩra na ũhinya, ũru ũcio no ũgagũkora. Ariũ na Ithe witũ, nĩ ihinda rĩega na rĩagĩrĩru rĩa gwathĩkĩra Ngai. Reke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 6, atĩ nĩ gũkorwo ha ũhoro wa nyũmba ya mũthamaki wa Juda, Jehova ekuga atĩrĩ, we niwe ũtuĩkĩte ta Gileadi harĩ niĩ, na we niwe ũtuĩkĩte ta Gileadi harĩ niĩ, na ũkahana ta ũrĩ gacũmbĩrĩ ga kĩrĩma kĩa Lebanon. Na ona gwatuĩka nĩ ũguo-rĩ, ti-itherũ ngagũtua o ta werũ mũtheri, ona ta matũũra matatũũrĩtwo nĩ andũ. Kamũra-inĩ ka 7, na nĩngaharĩrĩria, ũthikĩrĩrie, na nĩngaharĩrĩria aninani magũũkĩrĩre, nao othe makorwo meyohete indo ciao cia mbaara, nao nĩmagatemenga mĩtarakwa yaku ĩrĩa mĩega mũno mamĩikie mwaki-inĩ. Na no ũndũ tu wa kwaga gwathĩkĩra Ngai. Bwana asifiwe sana. Kamũra-inĩ ga 8, nacio ndũrĩrĩ nyingĩ nĩikahĩtũkĩra itũũra-inĩ rĩrĩ, nacio ciĩranage o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ atĩrĩ, hĩ, kaĩ Jehova ekĩte itũũra rĩrĩ inene ũũ maũndũ macio nĩ ũndũ kĩ? Tondũ makamenya nĩ kũhũrwo rĩhũrĩtwo nĩ Jehova. Hĩ, kaĩ Jehova ekĩte itũũra rĩrĩ inene ũũ maũndũ macio nĩ ũndũ kĩ? Atĩ nacio ndũrĩrĩ nyingĩ nĩikahĩtũkĩra itũũra-inĩ rĩrĩ, ndũrĩrĩ nyingĩ nĩikahĩtũkĩra maũndũ-inĩ marĩa Ngai anakwĩhokera. Ngai ndũkae kũrakario nĩ ithuĩ, Ngai ndũkae gũtũnina. Mwathani arogocwo. Maandĩko makoiga atĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 9, na hĩndĩ ĩyo nĩ gũgacokanĩrio atĩrĩ, nĩ ũndũ nĩmatigire kũrũmĩrĩra kĩrĩkanĩro kĩa Jehova Ngai wao, makĩinamĩrĩra ngai ingĩ magĩcihoya na magĩcitungatĩra, nĩkĩo Ngai amatiganĩirie. Mũtikae gũtungatĩra ngai ingĩ. Twakinyia kamũra-inĩ ka 9. Bwana asifiwe sana. Mũtikae gũtungatĩra ngai ingĩ mũcihoe, ariũ na Ithe witũ, tondũ nĩ kũrĩ maũndũ mekũhingwo matekũmũkinyĩrĩra. Wona mwahoya ngai ng'eni, mwahoya mĩhianano, mwatukania Ngai, kwĩ maũndũ matekũmũkinyĩrĩra. Na ndũkeite mũthĩni, nĩ waigua? Ndũkeite mũthĩni, wĩte mũndũ wa Ngai. Niĩ ndikwĩta mũthĩni, ndikwĩta mũthĩni. Ona wĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndũkeite mũthĩni. Menya we wĩ mũndũ mũrathime, na mũndũ mũrathime ndangĩrumĩka. Mũndũ mũrathime ndangĩrumĩka. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Nĩ twaigua mũgambo ũyũ, tũteithie Ngai no tũrũĩrĩre mbaara citũ ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa andũ aku na igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Tũtigithũkanie na mbaara ciothe na ũru wothe wa ndaimono. Nĩ tũgũgwathĩkĩra na twĩke ũrĩa wathanĩte. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya Mwathani, wĩgocithie
na wĩyonanie mĩkĩre-inĩ itũ yothe ya maũndũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndanengera na athuri na atumia na anake na airĩtu moko-inĩ maku na ciana nyinyi. Jehova tũrĩithie arĩwe, tũmenyerere arĩwe, tũrekere Ngai nigetha tũgerere njĩra ciaku tũkũgocithie. Mũrĩithi mwega, rĩithia ngoro citũ na meciria maitũ ona mĩĩrĩ ĩno itũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa andũ arĩa marutaga indo ciao nĩ tondũ wa wĩra ũyũ, arĩa marutĩte paybill namba-inĩ, arĩa marutĩte namba-inĩ citũ cia thimũ, arĩa marutĩte account namba-inĩ. Andũ aya nĩ aku, nĩ marutĩte wĩra wao, merathimĩre Ngai no maikarie, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
igakinyanĩra. Ngai wewe Ngai, mwĩyoneri wĩyonagĩra, mwĩyoeri wĩyoyagĩra, mwĩrereri wĩreragĩra, gĩkena igakinyanĩra. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.